Riu SHARON WAITHERA arĩ na mweke wa gũkinyaniria kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka wakiri thutha wa andũ a wendi mwega kũmũkuatha na kũmũteithia kũingĩra form 1 thikũ nini thutha wa Kameme TV kũmũrĩka rũgano rwake rwa tha. Aihũirwo nĩ gĩkeno, WAITHERA no ũrĩa ũtarĩ aciari aumanĩte thutha na tata wao Linet Wanjikũ nginyagia thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩbĩro mwena wa Gatundu ya mũhuro kũrĩa amũkĩrĩtwo nĩ arutani nĩguo ambĩke thabarĩ ya mathomo ma sekondarĩ. Agĩkenerera itacokia rĩa kũmũthomithia, WAITHERA augĩte ndarĩ na kĩgwatio na nĩegwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ make, akiuga thabarĩ ya mĩeri 2 mũciĩ atarĩ na mwĩhoko ndĩkoretwo ĩhũthũ ona hanini. Furahi cause nimekuja shule leo na ningetaka kushukuru wenye wote walinisaidia ndo nikaweza kujoin shule na waahidi kwamba nitaweza kutia bidii na niweza kupita mitihani zote. Tata wa Linet Wanjikũ augĩte WAITHERA akoretwo akĩhingĩra nyũmba na kũgirĩka arĩ wiki, akiuga ndangĩrahotire kũmũthomithia kumana na gũkundera kwa mĩhuko yake amu arĩ na ciana ingĩ arathomithia sekondarĩ na university. Alikuwa akiishi kwa nyumbani, alikuwa tu na mawazo kuniuliza maswali tu, auntie siku gani nitaingia shule, namwambia wasamaria wema. Mwarimu mũnene thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩbĩro Christine Wawerũ eranĩire kũnyitĩrĩra WAITHERA nĩguo akinyĩre aruna ake arĩa makoretwo kĩrathi kwa mĩeri 2, akiuga nĩegũtigĩrĩra WAITHERA nĩamũkĩra motaro na mathomo ma mwanya nĩguo akinyanĩrie kĩroto gĩake. We shall ensure she catches up with the others. She has lost almost 2 months, but I believe she will soon catch up. As the teachers, we shall make a serious follow-up. Mathomo ma WAITHERA marũgamĩrĩirwo nĩ andũ wendi mwega ta mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani wa Icũng'wa, mũruna wake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja George Koimbũri na kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya thahabu, aya othe makĩhotha gũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra nginyagia arĩkie mathomo. Na wakati nilichukua hiyo jukumu, nikafikia leader of majority wa taifa yetu la Kenya, Honorable Icũng'wa, na wakati aliona hii maneno pia alichukua hiyo jukumu akamlipia shule huyu mtoto. Nataka kuwashukuru Mheshimiwa Kimani Icũng'wa na kampuni ya Dhahabu Lands Limited kwa kunisaidia na Mungu awabariki. Kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩbĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndong'o.